Nĩ ngatho otoguo arĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ matwe kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na twĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mamwe ma mawoni marĩa aikari marĩ namo megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũthondeki kana meharĩrĩria ma budget, kuona atĩ cikaro nĩ irathirie mũthenya wa ira na kuma ũmũthĩ nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩikara thĩ na aikari nĩ magũkorwo magĩtarĩria matwĩre mena matanya mahana atĩa kana mangĩenda budget ĩno ĩkorwo ĩgĩtwarithio atĩa nĩ kamĩtĩ ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrora mwananchi kana mũikari wa kaunti ĩno na mũikari wa bũrũri wa Kenya makorwo makĩmenya ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ budget kana ĩgiĩ finance nĩ mararĩki cikaro cia mũthenya wa ira rĩngĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda gũkorwo makĩrora. Rĩu njĩtagwo Francis Githinji na ndĩ mũikari wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga na no njugire kũringana na ũrĩa tũraheanire mawoni maitũ kamĩtĩ ĩyo ya mbunge yaikara thĩ ĩtĩkĩre kũrora mawoni macio maitũ wega ĩtegũcenjia wendi witũ taikaria bũrũri ũyũ. Eko rĩngĩ harĩ andũ arĩa ũngĩenda makorwo makĩrora mũno harĩa ũrona magĩkorwo hakĩhutia Wanjikũ kana mwananchi na njĩra ndaya. Hamwe harĩa ndĩngĩenda marore wega nĩ ũhoro wa magoti marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ indo cia kũrĩa ta mũgate na magoti maya marekĩrwo andũ arĩa mena ngari mũndũ akarĩhagio goti na ngari ĩyo nĩ ĩroneka mũndũ akĩgũra ngari ĩyo nĩ akoragwo amĩrĩhĩire igoti kũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa yakinya o ũndũ ũmwe thĩinĩ wa maguta no ararĩha goti. Rĩu ũndũ ũcio wa kũrĩhagia andũ arĩa mena ngari magoti ũndũ ũcio nĩguo marore wega nĩ ũndũ ũtiagĩrĩire. Atanyitanĩra na mũikari ũngĩ nake atũtarĩrie twĩre ũngĩenda kamĩtĩ ĩkorwo ĩgĩthũrima kĩ kana ũngĩenda makorwo makĩrora rĩu nĩ ihinda rĩa mũico kana ĩrĩa ĩtagwo Lala Salama. Niĩ njĩtagwo Mucira mũikari wa Kĩrũgũya na mũciarĩrwo Kĩrĩnyaga kaunti ũrĩa ndĩngĩenda ũhoro-inĩ wa budget ĩno ĩgũka kũrĩa andũ maramĩta punitive tax budget atĩ ĩna magoti ma ũkatiri mingĩ mũno. Ũrĩa ndĩngĩenda marore magoti matekwenda kũbinyĩrĩria Hasũra kana Wanjikũ tondũ wa mathurire twĩna hope atĩ nĩ megũtũtwarithia wega na matĩ taxi only to find that they are overtaxing us na nĩ merio nĩ mũndũ makĩrwa mwandĩki ũngĩ tondũ nĩ nyeragia ngathĩti akĩmera no country in the world has ever developed out of overtaxing its residents. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake tũtarĩria twĩre kũringana nawe rĩu nĩ hĩndĩ kamĩtĩ ĩraikara thĩ rĩu ĩkorwo ĩkĩandĩka riboti thutha wa kiumia kĩmwe ĩkorwo ĩneanĩte mbunge-inĩ nĩgetha ũrĩa makũhetũkia ũtuĩke watho na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũthondeka budget ĩrĩa tũrorete. Ũngĩenda kana ũngĩendekithia kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Gatũra nĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga. Kũringana na mawoni makwa thirikari ĩno ĩna magoti marĩa matangĩhoteka gũkuĩka nĩ mũndũ wa kawaida tondũ rĩrĩa mũndũ warĩhi ongererwo maguta ongererwo kĩndũ kĩrĩa ũrenda wa tax kĩndũ kĩrĩa ũrakũria gwaku mũgũnda maũndũ acio nĩ mekũhinyĩrĩria mũndũ na tũrenda gwĩciria andũ aya mena maũndũ marĩa mareka ti mao he mũndũ ũngĩ mamandĩti meke ũguo ngwĩciria maũndũ marĩa ithuĩ tũrerwo twathoma biru ĩyo tũrona ĩna forces cia nja na rĩu hena mũndũ ũrenda gũtũtaxi ketha akenie mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo ithuĩ tũtiranyitanĩra na maũndũ macio maingĩ mamo. Nĩ ngatho macio namo mawoni mamwe ma aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga arĩa maugĩte atĩ mangĩendekithia kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩrora budget kana ĩkorwo ĩkĩrora finance bill ĩno na njĩra nyandandũku na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa ũthondeki wa budget ĩno na kũrĩa maugĩte mangĩenda ĩkorwo ĩkĩrora ũrĩa kana mwananchi wa kawaida gũkorwo agĩteithĩka nayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ngĩcokia mwaro na studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno